Nĩngatho studio uranyamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Moro county-ini ya Naikuru. Umuthi tabarĩra-inĩ ya uge waku tukĩarĩrĩria mĩhĩnga ya thirikari nene kuri thirikari cia matura itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na aikari. Hihi ũkĩnjia na marĩtwa maku twĩre nĩũrona thirikari cia matura ta ikoretwo ikĩimwo mbeca nĩ thirikari nene, na hihi mbeca iria irakinya guku matura-inĩ ona cirĩ nini nĩ mũraigua ta iraruta wĩra ũrĩa gũbatie? Harĩ njĩtagwo Gĩthuka wa Mbui, no ũndũ ũrĩa ingiuga thirikari ya kaunti gũtirĩ mbia ĩbatie kuongererwo ona ciringi, tondũ iria menacio matirutĩte wĩra nacio tukawona. Ta rĩu tũngĩrora taũni ĩno ya Moro, matawa nĩ mahorire, matawa kuma 8 ũguo matirona thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ya Moro. Akorwo nĩ mĩtaro nĩ yahingĩkire, mĩtaro yothe ya gũtwara maĩ ma gĩko yatuĩkire mataneti maciũra, mĩkũra nyũngũ ona ndinoho iciaranagĩra kũu cikorage andũ wĩra-inĩ. Rĩu tutirona hena kihoto gĩa kuongerera thirikari cia kaunti mbia tondũ matiraruta wĩra. No ũndũ ũrĩa tũkũmera kaunti ĩno ya Naikuru othe marathiĩ tamu ĩmwe, gũkũ Rwĩmbo nĩ one term, turehia arĩa magaturutĩra wĩra. Nĩ ngatho reke njaranĩrie na mũikari ũngĩ. Hihi nĩ ũrona tarĩ ciĩgwatio thirikari cia matura iregwatia kuga itirĩ na mbeca njiganu, na kana mbeca iria nini maramũkĩra kũringana nao nĩ iraruta wĩra gũkũ matura-inĩ? Wa mbere njĩtagwo James Gĩthĩnji, ndĩ mũikari wa gũkũ Moro, na niĩ uge wakwa ũmũthĩ ndenda kuga atĩrĩrĩ, county government hatirĩ ũndũ maratũteithia, na makoretwo na karũgano ga kuga atĩrĩrĩ government, national government ndamongerera mbeca, ndĩramacerithĩria mbeca, na ngakĩmaririkania ona iria nini mahetwo nĩ county nĩ national government tũtirĩ twa feel impact ya mbeca icio. Rĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 2 kana 3 kuma rĩrĩa Moro yatuirwo municipal nĩ twerirwo atĩ tũrĩheagwo 100 million per year iria cirĩũkaga gũkũ gwitũ nĩgetha cigatuĩkĩra maendeleo. No kuma rĩu mĩaka ĩyo 3 hii nĩ gũgĩũkĩte milioni 300, ona tũtirĩ twa feel impact ya milioni 300 thĩinĩ wa itũra rĩa Moro. Koguo mũrona tarĩ ciĩgwatio thirikari cia matura na no mwende maigĩrĩrĩke na kĩgĩna kĩu marakorwo makĩamũkĩra? Ici no ciĩgwatio makoragwo nacio cia kuga atĩ mbeca matiraheo nĩ national government. Ũguo nĩ maũndũ makoretwo nĩ kamũtugo, no ta ũrĩa mwana angĩmenyera kanyamũ o hwaĩ-inĩ ũrĩũkaga agakũria baba umenirete a sweet. Koguo thirikari ĩno ya county government nĩ kamũmenyero imenyerete ga gwĩtagia mbeca, no na iria nini mahetwo rĩ kana iria menacio rĩ matirĩ ũndũ mahotete gũtwĩkĩra nacio. Nĩ ngatho mũno. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV. Ũcio nĩ uge wa aikari a gũkũ taũni-inĩ ya Moro, na nĩ magĩkiuga no maraigua thirikari cia matura itirĩ irakinyanĩria maũndũ na njĩra ĩrĩa mangĩigua makĩenda, na koguo no wega ona kĩgĩna kĩrĩa marakĩamũkĩra makorwo makĩigĩrĩrĩka nakĩo. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ taũni-inĩ ya Moro county-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.